Thutha wa utongoria wa miaka 2.5 uria aikari a kaunti ya Kiambu marauga urari wa koigi uterwo na wa watho wa mundu umwe, riu wabici ino iri na wathi mweru na gavana wa gatatu akihitithio kunyita matamu ma utongoria wa kaunti ino. Ndikugucio ndoro-ini nigetha njeherio mubango-ini wa uthii wa nambere. Andu a Kiambu gikeno kiria menakio na hope iria menayo ni ati siasa cia mbeca inyanya ni ciehera. Wira wa mbere wa gavana wa gatatu wa Kiambu Ndagitari James Nyoro arauga ni kunyihanyihia thogora wa kurutithia mawira matiganite, akirongoreria kandarathi iria iheanagwo na aria maheagwo kandarathi icio. Ni kugeria gucokia thogora wa gwika maundu guku Kiambu. Wona kabarabara ka kilomita 3 kekiritwo 3.9998 million nigetha gatigakinye milioni 4. Barabara yo ngita mundu ungi kumithondeka na 2.5 million. Koguo maundu riu koguo kilomita ithatu ciagirwo kwa kilomita 6. Na riu mau nimo maundu maria turenda gwika Kiambu, twambiririe kurehe mathogora ma maundu maria tureka turehe thi na tucoke tukorwo na quality. Akiranira kuombwo gwa kamiti ya uthii wa nambere matura-ini iria ireheagwo kigina gia ciringi milioni 20 cia gutwarithia uthii wa nambere matura-ini, iria OMCA hari ward ciothe 60 aritongoragia na kuamura kamiti ino ward-ini yake. Turenda o ward ikorwo allocated mbeca ciayo. O ward ikoragwo na kindu ta 20 million. Na niritwo icio 20 million cia ward yaku ni uria we ukwenda gwika, ni uria mukwenda gwika. Kundu kumwe mekwenda barabara, kundu kuria kungi mekwenda uhoro wa mai, kuria kungi mekwenda maundu, no he maundu mamwe makatite across to uhoro wa gima wa mwiri ucio tutingihota kana kuya mahuti kana kuya no uhoro wa development individual. Riu nikio turenda tukorwo twina development ward development committees. Go hope riria tukurehe uhoro ucio thini wa assembly, members of the county assembly ni megwitikira. Hari bara ya ungumania na uteti wa kugayania muingi wa kaunti ya Kiambu, gavana akiuga ni ekuruguria namba ya mwanya iria mundu arihuraga guthitanga ofitha wa kaunti uria uritagia ihaki niguo kurutira kuhitukiria ona kana kurugamirira muingi wa kaunti ino kiwira. Ona hotline iria tukwira andu othe na irikoragwo na mundu trusted, mundu uria wothe wetio mbeca cia kuhakwo kaheana ritwa riake bas ukuma hau ndo gwa Kinoti, kuma gwa Kinoti athie kuria ari angi marathire mothe kenda na uru na mundu. Undu uria ndirenda kuga ni ati Kiambu ni agaruruka na mugithi wa Kiambu ni umite station ni guthii urathie riu. Waikumi akiuga ndari na ngoro njuru na mundu na niamukirite mundu o wothe ungirehe woni mweru wa gukuria na gutwarithia Kiambu mbere. Koguo ithuĩ tutikugucio tucokio ndoro-ini. Mundu uria ureciria ni ekwenda gutugucia athie arore Nyoro miaka 2.5 akoretwo akiuga atia na akoretwo agika atia. Mwihoko wa aikari a kaunti ya Kiambu ni ati maundu maria marareho mbere ni mekuriganira na uthii wa nambere matura-ini ugacirithio. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.